Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ituralia Sodomu, Gaya Kiwane Kodo, Ituralia Sodomu, Waganu Igea, Ituralia Sodomu, Gaya Kiwane Kodo, Ituralia Sodomu, Umai Wedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Wedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale, Gaya Kiraroti, Umai Nayenya, Nadwanyo Baya Kuyone Sodomu Nekuya, Gaya Kiraroti, Umai Nayenya, Nadwanyo Baya Kuyone Sodomu Nekuya, Umai Mwedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale. Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale, Gaya Kiraroti, Wenadwa Keruku, Kadonia Kuna Taku, Mere Medale, Gaya Kiraroti, Wenadwa Keruku, Kadonia Kuna Taku, Mere Medale, Umai Mwedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale. Adoni Narata, Marena Wetekia, Makeni Nanderio na Sodomu na Gomora. Adoni Narata, Marena Wetekia, Makeni Nanderio na Sodomu na Gomora. Umai Mwedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale. Roti Miedaire, Erekeire Swali, Gatora Kare Kanini, Nagatio Noiro. Roti Miedaire, Erekeire Swali, Gatora Kare Kanini, Nagatio Noiro. Umai Mwedale, Motioke Twedale, Denone Roka Kono, Umai Mwedale, Motioke Twedale,
thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene, Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge,
twaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene naguo thikuriria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi igwai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite twaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene tukimwira Jesu wi gikeno gitu tukiota tutare nawe Jesu gikeno gitu Jesu wi gikeno gitu Jesu gikeno gitu
Thank you, Lord, my Father. Uketutwarane nawe mwothi wakwa. We niwe thayo witũ, niwe hinya witũ. We niwe ũhoti witũ mũtũra muoyo. We niwe thayo witũ mwene hinya. We niwe mwene riri na niwe mwene ũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, twagũtĩĩa twakwambararia, twagũtĩĩa twakũnenehia. Horabashaka baganda rimayantara babasia. Horamashaka baganda niguakai. Oh yes. Oh my God.
Otweke irio ciakwa cia gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndũ mũthingu nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno Nĩndĩrirĩirie kũigua mũgambo waku, nĩndĩrirĩirie kũigua mũgambo waku,
Wene wendate ya kigogona kiama. Wene wendate ya kigogona gezeru. Ramaya tarabo. Rimashaka ya tarababazia. Mizika ya tarababazaya. Ramashaka ya tarababazika. My God and my Father. Ninerireirie kuigwa mugambo waku. Ninerireirie motora muaya. Kuigwa mugambo waku Mwathani. Niwe nerireirie gukumenya. Niwe nerireirie gugutaũkwo. Niwe nerireirie mũthĩnjĩri-Ngai gukumenya na njĩra ĩngĩ ya mwanya. Ramashaka bagana. Rimazika bagana rabozaya. Rimayanta rababazika rabayanta. Riboshaka bagana rabozia. Rimianta rababazika raba. Rimoshaka yanta rababazia. Rimoyanti ribibizika rabagana. Rimoyanti ribia raboshaka yantara. Riboboza magana. Rimayantara mamamazia. Ribababaza kabagana. My God and my Father. Oh Rimashaka bagana. Rimayantara babazika rabagana. Oh Rabayantiri. My God and my Father. My God and Father, Nenderia Mwathani, Nerediria Koro Yako, Nerediria Koro Yako, Hanovigua Kudenia Vito Java, Tonoemo Motugia, Hemoderuna Vega, Magagania, Hemoderuna Vega, Kuganagoeka, Retoria Kurogosho. Rimashaka baganda rabozia. Rimaya tarababa zikarabaganda. Rimashaka yantarababazia. Rima baba zikarabaganda. My God and my Father. Negogodada yatogodada ya. Negogodaida toragodaida. Tukoa umode toharorokera. Horimashaka baganda. Harorokera gorosia dhuria ya. Rokera tumia ya. Harorokera kena iretu. Harorokera gorosia gorokumodani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩĩa. Wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kwambarario. Wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gũtũgĩrio. Rimashaka baganda rabozaya. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai mũtugi Mwathani. Wĩ Ngai kuga na gwĩka Jehova. Wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario. Wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Ramashaka baganda. Rimayantara babazakara baganda. Rimayantara babazikara baganda. My God and my Father, have your way. Tukoa umbone Rewa barareti omona Nevenda dura gotea Neda gotea Neda gotea Orimashaka baganda. My God and my Father Neguakai Nagoroshito
we wambararitio muno igoro muno nindagutia mwathi wakwa uri mashakabaganda niguo Ngai. Hallelujah. Jehovah Kehati wa mone Unini wangu Ni wangu gegania Umagele shione Niguo Fafa Niko ina magelera niguo Jehova gĩikaro thĩinĩ witũ ũtukũ wa ũmũthĩ gĩa gĩikaro thĩinĩ witũ gĩa gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha ũtũtue andũ athingu mbere yaku gĩa gĩikaro thĩinĩ witũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũtue andũ athingu mbere yaku Mashakabaganda na kuigua tu Mwathani mũgambo waku Jehova naguo thingu waku Mwathani gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndue mũthingu nĩndagũtĩĩa
Hallelujah. Jehovah. Oh my God. Oh my Father. Wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Kerebo lume dhini wa ngoro yako. Imba maneno hayo ukimaanisha, wapendwa, husi wakati wa kumtazama mtu. Fadhali ungelifunga macho yako unapoimba huo wimbo. Ingatuma hivyo maku, just concentrate. Ketuokoro hingeta maitho mbere yake. Norekere mboro rume thĩinĩ wa ngoro yako. Kũndũ kũriku thĩinĩ wa ngoro yako. Maanisha haya maneno unapoimba. Mwĩre tu nĩndagũtĩa kuma thĩinĩ wa ngoro yako. Wacha haya maneno yakatoka ndani ya moyo wako. Reke maume kũndũ kũriku. Reke rũkorwo to rwĩmbo tu, lakini ni maneno unayoyamaanisha. Omae wambaratia igũrũ mũno mwathi wakwa. Nĩndagũtĩa tu Baba. Oh my God. Oh my God. Oh my God, my God, my God. Nĩndagũtĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. We wambararetie igũrũ mũno. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩigananio nawe. Ngai ũngĩigananio nawe. Oh Rimashaka Baganda. Oh Rabayantara Babaya. Oh my Father. Oh Rimashaka. Oh Ikai. Nedagotea. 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 Oh Rabashaka Baganda. Oh Rabashakaba. Oh iwe wagoteo. We wagoteo Jehovah. We wakoina merero. We wabararetia igoro mono. Oh Ramashakaba. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Have your way, Jehovah. Have your way. Have your way. Have your way. Oh Ramashakaba. Rimazakaba Ganda.
kuma thĩinĩ wa ngoro citũ nĩtwagũtĩĩa Mwathani kuma thĩinĩ wa ngoro citũ twaiga nĩ wagĩrĩire Jehova. Moyo
likinyite mwisho, tumwone kwani ni jambo gani hilo asiloliweza. Kwani ni jambo lipi hilo unaweza asiloliweza. Kwani ni jambo lipi hilo. usimbe tu kama wimbo, wacha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Wewe umefika mwisho, imba huo wimbo. Kwani Ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza. tuombe pamoja. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza. Kwani ni jambo Lipi hilo yeye asiloliweza. liseme, litaje. Kwani Ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza. walio katika mlimani, taja hilo jambo, waambie Mungu wako. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza. Inua mikono yako, mwambie liseme, Litaje. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza. usiku wa leo. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza. Maombi ambayo tumeomba tunajua ya kwamba Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza. litaje. Liseme. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza. Kinywa cha kwanza kumwambia mambo ambayo yamekuwa magumu kwako, hata wale watu wanatazama na kudu pamoja nasi. Ni jambo Mwambie Mungu wako Mungu wetu anayaweza mambo haya. Hilo jambo lililo ngumu ndani ya maisha yako, Ngai witũ nĩahotaga. Jambo hilo ambalo limekuwa kizingiti kikuu ndani ya maisha yako, Mungu wetu anaweza. Jambo hilo ambalo limekuwa mzigo, Mungu wetu anaweza. Wapendwa, kwa miaka na muda mrefu umelemewa na hali, lakini jioni hii ya leo Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Wapendwa, usiku huu wa leo jambo hilo lililo ngumu, Mungu wetu analiweza.
jambo hilo ambalo umelingoja kwa muda, umelingoja kwa miaka. Mungu wetu anaweza. Sikubali tukumwambia, si just mention, si mwambie tu na yeye atashughulikia hali hiyo. Simwambie hali hiyo iliyo ngumu, simwambie jambo hilo lililo ngumu. Wewe ambao umekuja kwenye mlima huu, moyo wako ukiwa umeinama, ukiwa katika hali ya uchungu, uchungu ambao hauwezi ukauelezea kwa mtu akaelewa. Jioni hii ya leo, Mungu wetu hakuna jambo asiloliweza. Mungu wetu hakuna hali asiyoiweza. Simwambie tu hali uliyo ndani yake, na atashughulikia hali hiyo katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni mwema na mwaminifu, ni mwenye uwezo na mwenye nguvu. Yeye ni mwenye mamlaka na mwenye ushindi, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, wewe unaweza mambo yote, wewe unayaweza mambo yote, wewe unayaweza mambo yote, wewe unayaweza mambo yote. Unatimiza hali zote zile yaliyo magumu na mazito kwa wanadamu. Wapendwa, kwa wakati mmoja hali ya Mefiboshethi ikawa ni hali ambayo ilimfanya atengwe, ilimfanya awekwe mbali, fanya awe ni kama amesahaulika. Lakini wakati wa Mungu ulipowadia, mahali alikuwa amefichwa, mahali alikuwa amewekwa, Mungu wetu hakuona aibu kutoa mahali pale. Mungu wetu hakuona kumuendea mahali pale. Hata nawe jioni hii ya leo, mimi sijui ni hali gani ambao uko ndani yake, no ni kuri Ngai ũtangĩigua rũrũ, ni kuri Ngai ũtangĩona kĩrĩma, ni kuri Ngai ũtonaga ruo agĩũka kũruta andũ ake ruo-inĩ, ni kuri Ngai ũtonaga kĩrĩma agĩũka gũthara andũ ake ũgwati-inĩ, ni kuri Ngai ũtangĩhingĩrĩrĩka agĩũka gũthara arĩa metanĩtio nake. Ciana cia Isiraeli igĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri wa ũkombo, ihinyĩrĩrĩkĩte na igirĩkĩte, igereire ruo na maithori, igereire kĩeha na maũndũ matiganĩte. No rĩrĩa ritho rĩa Ngai rĩamerekereire, Ngai akĩmaruta. Ndonire kĩhĩngo gĩothe, ndoka gũkwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko harĩ we ũkinyĩte mũico, nĩ kũrĩ na mwĩhoko harĩ we wagĩte mwĩhoko, nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria. Nĩguo Ngai witũ aratwĩrire thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtheru na kĩamũre atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria. Ona ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũyũ witũ nĩwe kĩambĩrĩria, Ngai ũyũ witũ nĩwe kĩambĩrĩria, Ngai ũyũ witũ nĩwe kĩambĩrĩria. Atĩ arũngiĩ kĩambĩrĩria-inĩ, kĩrĩkĩrĩro gĩguoko-inĩ gwake. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndwĩrekererie mbere yake, ndũmwĩre nĩwe ndathura kwĩhoka, ndũmwĩre nĩwe ndathura gweterera, ndũmwĩre nĩwe ndathura gũcũthĩrĩria, ndũmwĩre nĩwe ndathura kwĩyohithania ona kwĩnyitithania nawe ũtukũ wa ũmũthĩ. Tondũ wĩ Ngai kĩhoti na nĩ Ngai wa magegania, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩa kĩgongona kĩa ma, ndagũtĩa mwene hinya, ndagũtĩa mwene ũtugi, ndagũtĩa Ngai mwene thayũ, ndagũtĩa Ngai kĩhoti. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai kuga na gwĩka, wĩ Ngai mũgarũri, wĩ Ngai mũcenjia, wĩ Ngai mũhikia wa ciĩranĩro, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ndagũtĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩa kĩgongona kĩa ma, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
ona Ngai Roho Mutheru. Tumshangilia Mungu wetu kwa makofi mazuri tunapomsifu Bwana, tunapomsifu Bwana, na ninajua Bwana atatubariki na mambo mazuri. Jina la Bwana litukuzwe. La Bwana litukuzwe. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndire mundu cio iganetie ni hinda ria kugoca Ngai. Mwire wega ni hinda ria kugoca Ngai. Mwire wega ni hinda ria kugoca Ngai. Jetereire agoci moe microphone irona makihoya na ni Ngai marathima. Oh yes. Ai. Oh yes. Ai ai. Ocio ngi ni hinda ria kugoca. Ai ai. Nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Piga makofi, shangwe na neno. Oh Baba, ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Oh Baba, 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 ninajua wewe Piga makofi yako kama unajua Mungu wako anakupenda. Cheza, cheza, cheza. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. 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 Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Shangwe na vigegele kwa Yesu. Inua. Yesu. Inua. Yesu. Inua. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaruka. Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Shangwe na vigegele kwa Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimepata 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 Shangwe Yesu. na vigegele kwa Yesu. Nageka.
toyo ugagana geka. Direnda na gai toyo, direnda na oge, direnda na gai toyo ugagana geka. Ajugane akombararia ugone wekaga, direnda na gai toyo ugagana geka. Direnda na gai toyo, direnda na oge, direnda na gai toyo ugagana geka. Ajugane akomakia ugone wekaga, direnda na gai toyo ugagana geka. Direnda na gai toyo, direnda na oge, direnda na gai toyo ugagana geka. Bwana Yesu anameremeta. Anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. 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 Yesu anameremeta. Anameremeta. Yesu anameremeta. Anameremeta. Yesu anameremeta. Anameremeta. Tutabadilishwa twafanana naye. Tutabadilishwa tufanane. Tutabadilishwa twafanana naye. Tutabadilishwa tufanane. Bwana Yesu anameremeta. Anameremeta. Yesu anameremeta. Anameremeta. Yesu anameremeta. Anameremeta. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Baba, naomba nitembee nawe milele. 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 Nitembee nawe Milele, milele. Tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Milele, Tembea na yeye, tembea na Yesu, tembea na Yesu. milele, Tembea na huyu Yesu. Nitembee nawe Milele, milele. nitembee nawe Milele, milele. nitembee nawe Milele,
Dana
magongona. Nyagamoera ngwatanĩro tũra andũ aingĩ wakũgwatanĩra na mĩoro ũnjoro amana kũrũĩrĩra. Sonia utagia Inagamoera ngwatanĩro tũra andũ aingĩ wakũgwatanĩra na mĩoro ũnjoro amana kũrũĩrĩra. Tawanda you are. I love you so much. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Oh, Jehovah Jireh, what Tawanda you are. I love you so much. Jehovah Jireh, what Tawanda you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, what Tawanda you are. I love you so much. Jehovah Jireh. Sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Sababu ya kumwabudu Bwana maishani mwangu. Sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Nimeona mkono wako, Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako.
mtu atoe kitambaa yake. Kila mtu atoe kitambaa yake. Haya, toa kitambaa chako. Haya, tumshangilie huyo Mungu wetu. Haya, toa kitambaa chako. Hivyo tu, twende hivyo tu. Haya, haya, haya. Hivyo tu, twende hivyo tu. Haya, haya, haya. Ngoja kidogo. Twende hivyo tu. Haya. 1, 2, 3, 4. Shout to our Lord. Mwambie Bwana wewe unaweza. Mwambie wewe unastahili. Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Wewe Ngai kihoti wa mothe. Wewe Ngai uhotaga. Wewe Ngai wekaga. Wewe Ngai ucenjagia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wewe mũtũra muoyo. As we are shine our bishop. Hetekera gututhamakira, hetekera kwaraniria na ithuĩ, hetekera mũtũra muoyo gucerera ngoro yakwa in the mighty name of Jesus Christ. Riba shakayantarabo, rimayantarababazia. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Ibasikaya Litaya. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Twakwambararia muno nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, tũkehoka hinya waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio watũhe, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai wĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe hinya witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, twoiga wĩ mũtheru mũhotani, twoiga wĩ mũtheru mwene hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩbange haha ũguo mbere. Hallelujah. Ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku wage gũgĩikarĩra. Ndũgaikare kũraihu mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na no wega tũrĩ o mahoya-inĩ, tũrĩ o ũtungata-inĩ witũ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ũrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ, na Ngai nĩ arehanĩte hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ mũtugi igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa warĩ Jumatatũ tiguo ũrĩ ũmũthĩ, na ũrĩa warĩ Tuesday tiguo ũrĩ ũmũthĩ, na ũrĩa ũrarĩ ira tiguo ũrĩ ũmũthĩ. Kana tiguo? Nĩtũranyitanĩra? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgoco, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe matongoririe lunch hour service, ona arĩa mambĩrĩria oro rĩu gwatuka. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wĩra ũyũ ti wa tũhũ, wĩra ũyũ nĩ ũrĩ na mũcara. Bwana asifiwe sana. Na mũcara nĩ muoyo wa tene na tene. Mũcara nĩ hinya wa Ngai gũkũhonokia na gũgũtigithũkania na ũgwati wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4,
Johana 4 nĩrĩo ngwenda tũingĩre narĩo ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 27. John the Gospel page 1209 arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene gĩa Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Nitwakinya hau mutikiuge kamwarakara kamukwenda tuthome ha Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie ikaraga ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani na ũikarage ũcanjamũkĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 4 kwanjĩrĩria 27, gwakinya hau arutwo ake magĩũka makĩgega makora akĩaria na mũndũ wa nja, no gũtirĩ woririe ũkwendaga kĩ, kana akĩũria mũkwaragia nake nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie hatirĩ kĩũria. Haha nĩ ũtungata mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ndukiuge na hinya hatirĩ kĩũria. Na ndukae kũrakara nĩ andũ arĩa angĩ. Ikara ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Ona arutwo Jesu Kristo matioririe Mwathani kĩũria, makora akĩaria na mũtumia ũyũ na makora akĩaria na mũndũ wa nja ũyũ, ndukae kũnegena. Ona wakora andũ marahunjia mwena ũyũ, na wakora andũ marahunjia mwena ũyũ, ona wakora marahunjia mwena wa rũgongo, ithuothe twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hatirĩ kĩo? Hatirĩ kĩ? Hatirĩ kĩ? Nduge na hinya. Nako nĩ ũkũrĩtie kĩũria uge woherwo. Mwathani arogocwo. Ndukae gũtangĩka meciria nĩ tondũ wa ũndũ. Gũtirĩ woririe kĩũria ũkwendaga kĩ, kana kĩũria mũkwaragia nake nĩkĩ, mũgwĩkaga atĩa, mũkugaga atĩa. Ũhoro ũcio wakinyire ha? Tero ũcio mũriganĩtie ndigithũ. Mwĩre na hinya. Ndigithũ ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩkĩ. Andũ aingĩ no kuga tugaga ndigithũ. Na ndigithũ nĩ yahũthĩkire harĩ mũtumia wa ndigwa ũrĩa wathire gũkaĩra Elisha, akoretwo nĩ andũ mendaga gũthiĩ gũtua ciana ciake ngombo. Tero ũcio mũriganĩtie ndigithũ nĩ honokagia. Ndigithũ nĩ honokagia. Ndigithũ nĩ ohoraga. Ndigithũ nĩ kuaga indo njega na ĩgatũma andũ a Ngai mohoke. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ wakorirwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wa ariũ, ũmwe wa ariũ a anabii, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Athire agĩkora mũtumia ũcio akĩmwĩra, mũthuri waku rĩ nĩ ararĩ na thirĩ wakwa, nĩ ararĩ na mbeca ciakwa, na nĩ arakuire atandĩhĩte. Nĩ arakuire atanjokeirie mbeca ciakwa. Mũtumia agĩikara thĩ athikĩrĩrie mũndũ ũcio, akĩmwĩra na rĩu rĩ, tondũ nĩ mũremetwo nĩ kũndĩha, nĩ ũremetwo nĩ kũndĩha kuma mũthuri akua rĩ, tũmwana tũtũ twaku rĩ no tũhote kũrĩithia ng'ombe ciakwa, no tũhote kũnĩmĩra mĩgũnda, no tũhote gũtuĩka shamba boy. Mũtumia agĩkira, akĩrorera, agĩthikĩrĩria, akĩona ici ciana iticiarĩtwo nĩ shamba boy, iciarĩtwo nĩ ndungata ya Ngai. Ici ciana iticiarĩtwo igatuĩka cia gũcehera andũ kahũa na macani. Ici ciana iticiarĩtwo igatuĩke arĩmia a mabuti. Ta mũtumia akĩrũgama mwanya-inĩ na akĩrũgama ithenya-inĩ akiuga nĩ ndarega. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũraciarĩte ciana ici arakoragwo kĩgongona-inĩ kĩa Elisha, na nĩkĩo ngũthiĩ gũthitanga riboti ĩno.
agiteng'era na agithia kĩra Elisha gwakwa mũciĩ nĩ gũkĩte mũrandũri na koiga nĩ egũtaha twana twakwa tũthiĩ tũgatuĩke ngombo na rĩu ataha twana tũtũ ndiũĩ gũtigwo nakĩ na ndĩ mũtumia wa ndigwa na kĩrĩa gĩothe mũthuri wakwa arathũkũmĩte ndarũthĩrĩria uga 1 araruta gĩcunjĩ gĩa 10 gwaku ugai amen ugai 2 sacrifice ciothe ararutaga harĩ we Bwana asifiwe sana ugai 3 Bwana asifiwe sana utonga wake wothe na hinya wake wothe na nyinyi wake wothe ukoretwo kĩgongona-inĩ gĩaku Elisha Bwana asifiwe sana na rĩu mũrandũri nĩokĩte ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ tiga nĩwe Elisha mũthuri wakwa ndarĩ kĩgũta rĩ tũgwĩka atĩa twana twakwa tũtige gũtahwo akĩmũhe ũhoro wa ndigithũ Mwathani arogocwo nĩkĩ wĩna kĩo nyũmba akĩmwĩra na ndigithũ na agĩkĩmũtarĩria ũrĩa mũtarĩirie akĩmwĩra ingĩra itũũra-inĩ ũthiũrũrũke itũũra rĩu rĩothe ũthiĩ ũkĩũnganagia ndigithũ cia matũũra mothe Bwana asifiwe sana ĩra ũcio mũriganĩtie ndigithũ nĩ hunjagia na ndigithũ nĩ yanagĩrĩra kũrĩ mũndũ Bwana asifiwe sana no nĩ kĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire agĩthia kĩũngania ndigithũ ciothe nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩcoka harĩ mũndũ ũrĩa wa Ngai akĩmwĩra nĩ njĩkĩte ũrĩa ũnjathĩte na nĩ njiguĩte uge waku arĩ na tũmaguta agĩkora nĩ ambĩrĩria kuonorania maguta ndigithũ-inĩ ici o ĩrĩa yaihũra akamĩiga kando o ĩrĩa yaihũra akamĩiga kando o ĩrĩa yaihũra akamĩiga kando kiugo kĩa Ngai kiugaga ciaihũra ciothe irioete cia itũũra na iria hoete cia rata agĩcitiga hau akiuga ndigithũ hurũkagai hau nyambe nguthũke kũrĩ Elisha ngamwĩre ũrĩa nyonete agĩthia akĩmwĩra mũndũ wa Ngai nyonete magegania nĩ nyonete hinya wa Ngai nĩ nyonete guoko kwa Ngai nĩ nyonete ũhoti wa Ngai ndigithũ ciothe iria ndĩrahoire ciothe nĩ njihũru kĩ kamũkomire ciothe nĩ njihũru maguta akĩmwĩra rĩu thiĩ wendie Mwathani arogocwo rĩu thiĩ we na akĩmũhe mũbango wa mbeca tondũ andũ aingĩ matirĩ mũbango wa mbeca akĩrwo wendia rĩ akiuga Bwana asifiwe sana ũrĩhe thirĩ ũcio na mbeca icio ingĩ wĩteithie nacio tondũ korwo ndatarĩirio nĩ Elisha ũhoro ũcio wa ũrĩa gwĩka na mbeca ũyũ nĩ andũ arĩa magiaga hunjia he mũndũ twerĩgĩte kũgũrĩra mũkinye na reverend na ndawa ya magego na thabuni wa gwĩthamba na gũkũ gĩcagi tukimutwarira ndawa ĩrĩa nene ya Colgate na mikinyi ĩrĩ wake wa muthu anga yarĩ 5 na nginya watwana tuothe ndawa ĩyo yathira ahũrire thimũ ndawa ĩrĩa mũrandeheire rĩ nĩ rathiri katigwekire nĩ rathiri magego nĩ maitũ kana nĩ make Bwana asifiwe sana niwe wanungaga kanua kana nĩ ithuĩ niwe wagacetie magego kana nĩ ithuĩ Bwana asifiwe sana tukimwira rĩu rĩ harĩa twagũrĩte ti thiru ruta mbeca ciaku mũhuko ũthiĩ ũgũre na ũcoke gwĩthamba magego ũtige ũrimũ Bwana asifiwe sana na nĩ mũndũ mũhiku rĩu ta wĩigĩrĩre gũtwaragĩra Mrs. Matheri ndawa ya magego gwake na matherie hau githĩ ndũkuga nĩkĩ ũrenda tukimwira atige ũri Bwana asifiwe sana nĩ tũranyitanĩra mũtumia ũyũ agĩtarĩrio nĩ Elisha akĩrwo wona wendia rĩ akiuga ũthiĩ ũrĩhe thirĩ tondũ ndangĩarĩhire ũngĩona mũndũ ũroka gũkũgia kanitha-inĩ ndangĩarĩhire angĩendirie rĩ atunguhe ariganĩrwo nĩ thirĩ acokio ningĩ kũrĩ Elisha amwĩra mũndũ wa Ngai gathirĩ karĩa hatirĩ karĩhĩka nĩ karaciarĩte interest tondũ nĩ amema nĩ anointing ĩrĩa ĩna Elisha ende kũmĩhũthĩra na kũmĩhũra biacara rĩu agĩtarĩrio o ũguo aiguire ũhoro wa kũngania ndigithũ noguo aiguire ũrĩa erirwo ũrĩa egwĩka na maguta macio Mwathani arogocwo
na andũ a itũũra matioririe kĩũria ndigithũ nĩ ciake. Andũ arĩa maciaranĩirwo nao matioririe kĩũria ndigithũ mwarĩ wa ithe witũ nĩ ciake. Mũndũ etio no kũneana tondũ nĩ anointing ya mũndũ wa Ngai ĩraruta wĩra. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woririe kĩũria gwakinya hau. No ndigithũ yarutagwo ĩgeka atĩa? Na tene atumia a ndigwa nĩ maheagwo gĩtĩo mũno, ti ta rĩu makoragwo na wara wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, athiĩ kũhoya nĩ kweragwo nĩ mũtumia ũrĩa ũrakuithĩria mũthuri, ona tiga gũtinda ũkĩmũciri mũnengere ndigithũ we. Bwana asifiwe sana. Athiĩ harĩa hangĩ mũnengere ndigithũ we. Kwa taramenya tũrathikira mũthuri wake mũthenya ũngĩ, na andũ acio nĩ athĩni. Gũtirĩ kĩndũ ona gũtiahũthirwo mathiko-inĩ make. Gũtirĩ kĩndũ gĩekire atĩa? We mũnengere ndigithũ. Bwana asifiwe sana. Gũtiarĩ na ciũria ciarĩ kuo ũhoro-inĩ wa ndigithũ, na gĩgĩka ũrĩa erirwo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai. Mũtumia ũyũ mũmaraya, haleluya, tero ũcio mũdiganĩtie, ũrĩa nĩ gwetha ethire ndigithũ nĩgetha iyũrio maguta. Ũyũ nĩ gũtiga atigire ndigithũ agĩthiĩ kwanĩrĩra akiuga ũkai muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa akorirwo nĩ Jesu Kristo gĩthima-inĩ kĩu, Bwana asifiwe, mũtumia ũcio nĩ aingĩririe roho wa mwĩtĩo. Ũguo nĩguo akuĩte na ndigithũ ĩrĩkũ? Tondũ nĩ amenyaga maĩ maya ndathiĩ gũtaha mekũnyuo nĩ gĩthuri kĩrĩa gĩtungu kĩrĩa kĩohaga nda na njeki na gĩkoha ngata na mũhĩndo, nĩkĩo kĩagĩragĩrwo maĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga ndigithũ-inĩ ĩno he gĩthuri kĩroka na nĩ kĩbataraga gwĩthamba, Mwathani arogocwo, na rĩu no nginya ndĩkĩgĩrĩre maĩ nĩgetha gĩoka kĩhota gũtiga mbeca cia njuĩrĩ wega. Ugai ameni. Ndigithũ-inĩ ĩno nĩ agĩraga maĩ akĩmenyaga nĩ kũrĩ mũthuri ũroka na mũico wa mweri nĩ mũkinyu, ũguo nĩ arabatara arĩhe rent, na no nginya ambie thambe tondũ athuri aingĩ maraya nĩ manungagia magũrũ. Ugai ameni. Ũguo ndangĩingĩra kwa mũtumia ũcio akĩnungagia magũ, na nĩ mũrĩruta iratũ rĩmwe kanitha. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndigithũ ya ũru nĩ gũtigwo ĩratigwo, no ndigithũ ya kĩrathimo nĩ gũcarĩrĩria ĩracarĩrĩrio. Ndigithũ ya waganu mũtumia amĩigire thĩ akiumagara na magũrũ agĩthiĩ akĩanagĩrĩra. Arĩa othe matagetetwo kũnyua maĩ ndigithũ-inĩ ĩyo mathĩrĩirio kũhonoka. Arĩa othe mathĩrĩirio kũnyua maĩ na ndigithũ ĩyo nĩgetha mateme ciao matigane na mĩciĩ yao. Jesu arũthĩrĩria ndigithũ akĩona iyũrĩte ũmaraya, akĩona iyũrĩte ũrathi ũtharia, akĩririkana ya Elisha nĩ kũhonokia honokagia, akĩririkana ya Elisha nĩ kuohora yohoraga, akĩririkana ya mũtumia wa ndigwa ciana nĩ itigaga gũtuĩka ngombo. Akĩrũthĩrĩria ndigithũ arorete mũtumia akĩmũria nĩ ũrĩ mũthuri, akĩmwĩra ĩ nĩ ndĩ, na Jesu akĩmwĩra ndirĩ, no niĩ ndirĩ, no nĩ ta ndĩ, no ndarũthĩrĩria ndĩrona ndirĩ. Akĩrwo nĩ woiga wega. Haleluya. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩkinyĩte kĩrĩa ũkuĩte na ndigithũ yaku nĩkĩo gĩkũdetermine kana nĩ kũrehe gĩkũrehe kuohora, kana nĩwe kuohorwo, kana nĩwe kuohoka. Mwathani arogocwo. Akiuga ndirĩ mũthuri. Jesu arũthĩrĩria ndigithũ ĩno akĩona ĩno ndigithũ nĩ gũthatia ĩrathatio nĩ mũtumia ũyũ Mũsamaria. Ndigithũ ĩno nĩ gũthũkia ĩrathũkio, no yombĩtwo ĩ ya gũkua maĩ mega, yombĩtwo ĩ ya gũkua maĩ andũ a Ngai manyuage, no mũtumia ũyũ aratwarĩra ithuri ciake nyũmba. Ndigithũ na mũtumia othe makĩohorwo. Kĩrĩa ũkuĩte Jesu witũ nakĩo, Ngai witũ arokuohora nakĩo. Kĩrĩa ũkuĩte mũrũ wa Ngai nakĩo, Jesu mũrũ wa Ngai arokuohora. Ngai arokuohorera ndigithũ ciaku, Ngai arokuohorera indo ciaku nĩgetha ituĩke cia kuohora ciana iria ciohetwo bũrũri-inĩ, ciana iria ciohetwo matũũra-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana.
kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 4 kamũra-inĩ ga 27 gwakinya hau arutwo ake magĩũka makĩgega makora akĩaria na mũndũ wanja no gũtirĩ woririe kĩũria. Ihinda rĩaku ũhorwo gũtirĩ mũndũ ũkũria kĩũria. Ihinda rĩaku kũrathimwo kĩrĩndĩ gĩtikũria kĩũria. Ihinda rĩaku makĩoho-inĩ kĩa ndaimono gũtirĩ mũndũ ũkũnegena. Ugai ameni. Na ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo Ngai ndakareke andũ morie ciũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ woririe ũkwendaga kĩ kana akĩũria mũkwaragia nake nĩkĩ. Mũraini wa 28 koiga atĩrĩrĩ nake mũtumia agĩtiga ndigithũ yake agĩthiĩ agĩtonya itũũra akĩĩra andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora ũcio mũriganĩtie mwĩre ndigithũ cia ũmaraya iratigwo na thutha tũthiĩ tũkanĩrĩre tuge Jesu nĩ Mwathani. Aya metoro Mwathani. Ndigithũ cia ũici iratigwo na thutha tũthiĩ thĩ yothe tũkanĩrĩre tuge Jesu nĩ Mwathani. Ndigithũ cia kĩgongona kĩa ihiko cia arũme kwa arũme uga na hinya. Ikahau mũratondoira. Ndigithũ cia kĩgongona kĩa ihiko cia arũme kwa arũme ciothe nĩ gũcitiga tũracitiga na thutha tũthiĩ tũkanĩrĩre tũkoige Jesu nĩ Mwathani. Ndigithũ cia ihiko cia tumia gwa tumia ciothe tũracitiga na thutha tũthiĩ tũkanĩrĩre tũkoige Jesu nĩ Mwathani. Ndigithũ cia kĩgongona kĩa masturbation. Bwana asifiwe sana. Ona warigwo nĩ gĩthũngũ we ũtamũke tu. Masturbation. Say masturbation. Bwana asifiwe sana. Ciothe nĩ gũtiga tũratiga tũthiĩ tũkanĩrĩre matũũra-inĩ tuge Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ agĩtiga kĩ agĩtonya kĩ matũũra-inĩ akĩĩra andũ. Ndigithũ ndĩrĩ na bata tondũ ĩkuĩte roho wa ũmaraya. Ndigithũ ndĩrĩ na bata ĩkuĩte roho wa gũtunya hunjia mbeca. Ndigithũ ndĩrĩ na bata ĩtunyĩte roho wa kwendia mĩgũnda ya kanitha na maũndũ marĩa mangĩ akĩmĩiga thĩ. Akiona ndigithũ ndĩrĩ na kĩ akiona ndigithũ ndĩrĩ na kĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ ndigithũ ya kwanĩrĩra na nĩyo kanua. Ngai arokĩra rũrĩmĩ rwaku hinya ũtige ndigithũ cia thĩ wanĩrĩra uge Jesu nĩ Mwathani na uge Jesu nĩ atoranagia na Ngai nĩ Ngai ũtacenjagia kana ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie niĩ yakwa nĩ ngũiga thĩ. Ona rĩa ngũkĩte nayo ya rũmena ngũmĩtiga ha. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩa ngũkĩte nayo ya rũthũro ngũmĩtiga ha. Ĩrĩa ngũkĩte nayo ya ũiru ngũmĩtiga ha. Ĩrĩa ngũkĩte nayo ya mwĩtĩo ngũmĩtiga ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana meharĩirie kũiga ndigithũ ciao thĩ. Amwe maroya ũguo. Ũngĩkona mũndũ ũroya guoko ũguo mũriganĩtie mũnyitĩrĩre ta ũkorwo nĩ Musa wa ihinda rĩrĩ ũmwĩre guoko gũkũ kwambatagĩrio biũ. Bwana asifiwe sana. Wambararĩtie guoko gwaku uga thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndeithia kũiga ndigithũ ciothe thĩ nĩgetha hote gũkũhunjia. Ngai ndeithia kũiga ndigithũ ciothe thĩ nĩgetha hote kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndigithũ iria ndanatitikana moko maya makwa itakũgocithĩtie Ngai itakũheithagia gĩtĩo Mwathani ndeithia gũciga thĩ niĩ ndĩohorerwo niĩ thiĩ ngahunjie Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩngũiga ndigithũ ya ũmaraya thĩ nĩngũiga ndigithũ ya waganu thĩ nĩngũiga ndigithũ ya mehia thĩ na nĩngũingĩra matũũra-inĩ
nyanelele njuge Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndohorwo na ndatigithũkanio na ndigithũ ĩno ĩkuagĩra andũ arĩa aganu maĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ti ndigithũ wa gũkuĩra maraya maguta. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ti ndigithũ wa gũkua waganu mũhuro wa riũa. Nĩ ndaiga ndigithũ ĩno ya mwĩrĩ thĩ na ndatua matua ma gũteng'era kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ngwanĩrĩra matũũra-inĩ, ciana ciakwa nĩ ikuohorwo nĩ ndigithũ, tondũ nĩ ngũiga ndigithũ ĩrĩa yagĩrĩire kũigwo thĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai ndirikana na ũndoranĩrie, Ngai ndirikana na ũhotanĩre, tondũ ndigithũ ya mawaganu ndamĩtiga rungu rwa mũtharaba, ndamĩtiga magũrũ-inĩ maku, nĩgetha ũnjohore na ũnjohorere rũrĩmĩ, hote gũthiĩ ngiugaga Jesu nĩ mwathani. Ndigithũ ya mwĩtĩĩo nĩwe ĩragiria tumagare, ndigithũ ya mwĩtĩĩo nĩwe ĩragiria tuohorwo, ndigithũ ya arũme nĩwe ĩragiria tuohorwo, ndigithũ ya atumia nĩwe ĩragiria tuohorwo, ndigithũ ya maheni nĩwe ĩragiria tuohorwo, ndigithũ ya ũhinga nĩwe ĩragiria tuohorwo. No nĩ twamĩiga thĩ na twanĩrĩra tuoiga Jesu nĩ mwathani. Nĩ twamĩiga thĩ nĩgetha tuohorwo, nĩ twaiga ndigithũ ciothe thĩ nĩgetha tũthiĩ tũkanĩrĩre itũũra, nĩ twaiga ndigithũ ciothe thĩ nĩgetha tũthiĩ tũkoige Jesu nĩ mwathani. Ngai ĩtĩkĩra kũnjohora, Ngai ĩtĩkĩra kũnjohora, Ngai ĩtĩkĩra kũhonia, Ngai ĩtĩkĩra gũtheria. Nĩ ndaiga ndigithũ ciothe thĩ, nĩ ndaiga ndigithũ yakwa thĩ nĩgetha nyambate nganĩrĩre itũũra rĩothe, nganĩrĩre bũrũri wothe, njuge Jesu nĩ mwathani. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Akĩiga ndigithũ yake kĩ? Agĩthiĩ agĩtonya kũ? Agĩka atĩa? Akĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Akĩra andũ aiga ndigithũ thĩ, akĩmenya arũme acio me gwakwa maraire gwakwa na acio maroka ndikũmatahĩra maĩ rĩngĩ, nĩ ndanogio nĩ ũkombo ũyũ. Arũthĩrĩria ndigithũ, akĩona thuri icio ta ciĩ hau ndigithũ-inĩ cikarĩte thĩ cimũrũthĩrĩirie, narĩ mũtumia wa kwĩyerũhia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wa kwĩyongerera gũkũ ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Akĩrũthĩrĩria, akĩona thuri icio ciĩ ndigithũ-inĩ, akĩmĩiga thĩ, akiuga nĩ ihinda rĩago, nĩ ihinda rĩa kũiga ũru wothe thĩ, werekeire kũrĩa Ngai witũ egũgũtũma na werekeire kũrĩa Ngai witũ egũkwerekeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndigithũ yaku nĩwe ũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Mũtumia Mũsamaria akĩrũthĩrĩria, akĩona gĩthuri gĩa thaa thita kĩha. Nĩ atĩa? Gĩthuri gĩa thaa thita kĩha. Akĩona gĩthuri gĩa ũtukũ kĩha. Akĩona gĩthuri gĩa kũrĩha nyũmba kĩha. Akĩona gĩthuri gĩa kũrĩha ciana thukuru kĩha. Akĩmenya ndikũmũkua rĩngĩ nĩ mwanogia. Ugai ameni. Ugai ndaimono nĩ watũnogia, Saitani nĩ watũnogia. Nĩ tuohorwo na nĩkĩo twaiga ndigithũ thĩ ya mawaganu na ya maũru, tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra tũkiugaga Jesu nĩ mwathani. Ũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa andũ matoĩ matiora, rĩrĩa ũtoĩ nduoragio. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ wega kũiga ndigithũ thĩ. Nĩ wega kũiga ndigithũ thĩ. We nĩwe ũĩ ndigithũ yaku ĩkuĩte kĩ? We nĩwe ũĩ ndigithũ yaku ĩkuaga kĩ? We nĩwe ũĩ ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ndigithũ yaku? We nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ndigithũ yaku? We nĩwe ũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndigithũ yaku ĩkuĩte mehia kilo cigana?
we nĩwe ũĩ ndigithũ yaku ĩkuĩte ũmaraya kiro cigana, no nĩ ihinda rĩa kũmĩiga kĩ? Nĩ ihinda rĩa kũmĩiga kĩ? Tori ũcio mũriganĩtie gaku nĩ karitũ, kandigithũ gaku nĩ karitũ. Bwana asifiwe sana. Akorwo kuĩte ndigithũ ya Njuku ũmĩige kĩ? Akorwo kuĩte ndigithũ ya Rũmena ũmĩige kĩ? No ramĩiga thĩ magũrũ-inĩ mau ma Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndigithũ ĩno yatahagĩra athuri aya maĩ, mũtumia ũcio akĩyohora, akĩmenya nĩ mathi magethambĩre gwakao, nĩ mainũke mũciĩ. Haleluya. Ndigithũ ĩkĩohorwo. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa marĩ mũciĩ metereire mũtumia othe moimaga marũthĩrĩirie makĩũria kakũrathi atĩa. Metereire mũtumia oke aruge matumbĩ. Ũkai muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga atĩa. Metereire moke mahurĩrwo iratũ. We, iratũ ciaku ndikũhura hĩndĩ ĩngĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Metereire moke mahiũhĩrio karia magĩkora nĩ kũhĩngĩcani. Tondũ ndigithũ ya ũru nĩ igirwo thĩ. Tondũ ndigithũ ya mbara ciothe iria ciatũraga ciohete mũtumia ũyũ nĩ igirwo thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ akĩanagĩrĩra itũũra-inĩ. Ũkani muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Ũkani muone mũndũ ũranjĩra ruo rũrĩa ngeragĩra thĩinĩ wa ruo. Ũkani muone mũndũ wahonia ngoro ĩno nohora mwĩrĩ ũyũ cioho-inĩ ciothe cia mehia. Ngai arokuohora hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai arotũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ arotwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkuithĩtio ndigithũ cia mehia, no nĩ twaciga thĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twoiga nĩ tuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tuohorwo. Ndigithũ cia maheni nĩ twaciga thĩ. Ndigithũ cia ũici nĩ twaciga thĩ. Ciothe nĩ twaciga thĩ na twaciga thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie rũrĩmĩ. Ta mwĩre na hinya. Mwĩre rĩngĩ. Mwĩre rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ nĩ rũgarũrũkaga. Rũrĩmĩ nĩ rũcenjagia. Rũrĩmĩ nĩ rũhonokaga. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ nĩ rũcokanagĩrĩria. Rũrĩmĩ nĩ rũnyitagĩrĩra. Mũtumia ũcio rĩrĩa oimagarire itũũra-inĩ, andũ ona matiambire kũmaka nĩ kũhonoka gwake. Mambire kũrigwo nũ ũcio wahonoka, nũ ũcio ũranĩrĩra, nũ ũcio ũroiga, nũ ũcio wohoretwo. Bwana asifiwe sana. Maigua akorwo ũramenyekanĩte na njĩra ya irumi, wambĩrĩrie kũmenyekana na njĩra ya kĩrathimo, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũgarũragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩmũgarũrĩra rũrĩmĩ na Ngai akĩmũteithia mũno na agĩtuĩka mũhunjia mũnene. Jesu e muoyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ahunjirie Jesu e muoyo. Ũcie mbere ona nĩwe wa mbere kũhunjia mbere ya Petro. Tondũ wa Petro na arutwo Jesu Kristo mahunjire Jesu eka atĩa? Githĩ gũtirĩ kũndũ matũmagwo makaruta ndaimono makaremwo? Tondũ Jesu arĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa roho wa Ngai okire igũrũ rĩao makĩhota kũhunjia. Ũyũ ahunjirie mbere ya Paulo, ũyũ ahunjirie mbere ya Petro, ũyũ ahunjirie mbere ya Jakubu kana James, ũyũ ahunjirie mbere ya Mathayo, tondũ rũrĩmĩ nĩ rwagarũrirwo. Ngai arokũgarũrĩra rũrĩmĩ rwaku. Ũhunjie mbere ya arĩa marĩ igweta, ũhunjie mbere ya arĩa moĩkaine. Ngai ahũthie rũrĩmĩ rwaku na rwĩkĩre ciugo ciĩ muoyo, tondũ we nĩwe ũkũhunjia gatagatĩ-inĩ ga thĩnjĩri Ngai, gatagatĩ-inĩ ka mabishop, gatagatĩ-inĩ ka maaposto,
Ngai arokugarurira rurimi rwaku na rwikire hinya nigetha uhote kurugamia wira wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rugama na iguru muru na moro wa ithe witu wire Ngai garurira rurimi ruru nigetha hunjie kiugo giaku thi ino yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumura kanua gaku wire Ngai aguteithie na kuhotithie na kugarurira rurimi ruru ruhote gwita andu aingi. Rurire wa mutumia rugiathiririo anointing agitiga kugucagiriria rume akiguciriria kanitha wa Ngai. Ona we rogarurira rurimi rwaku rutige kuguciriria maundu mathi, rutige kuguciriria kirindi maundu-ini ma waganu, ruguciriria kirindi kia Ngai kiugo-ini kia Ngai. Ita Ngai umwire ngarurira rurimi ruru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngarurira meciria makwa tondu ni ndaiga ndigitho yakwa thi iria ndahagira waganu nayo mai. Ni ndaiga ndigitho ino thi na riu ni ndatuika mwana mwega, ni ndatuika mundu mwega, ni ndatuika mundu mwagiriru ni kwanirira ngwanirira kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ira Ngai akugarurire rurimi rwaku tondu rurimi ni rugaruragwo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ matitherũ wĩ Ngai.
ngarũrĩra rũrĩmĩ rũrũ Ngai njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, waigua ũromenyerera kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mũma, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, rũrĩmĩ nĩ ta gacinga kaiyũire mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio rũrĩmĩ nĩ ta gacinga kaiyũire mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, rũrĩmĩ nĩ ta gacinga kaiyũire mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana,
Jakufuko boya gai nane dugata ya mudejeli munene mwadhani Yesu ukena diuliogena gyo nakaotana waigua horo menyerera kuhiua kwaria tiga kurakara narua ndukaekwia gukena niũrĩogeragio gukena niũrĩogeragio gukena niũrĩogeragio waigua horo menyerera kuhiũa kwaria tiga kũrakara narua ndũkaekwĩhia gukena nĩũrĩogeragio na kahotana marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima nĩiyũire nduma gukena nĩũrĩogeragio gukena nĩũrĩogeragio rũrĩmĩ nĩtagacinga kaiyũire mwaki nako nĩgacinaga thĩ yothe gathira gukena nĩũrĩogeragio na kahota gukena nĩũrĩogeragio rũrĩmĩ rwake na meciria maũthingu nĩmũrathime gukena nĩũrĩogeragio thank you kei tuikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ilo cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũiga ndigithũ thĩ na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra wega wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake mũtumia agĩtiga ndigithũ yake agĩthiĩ agĩtonya itũũra akĩĩra andũ. Erire andũ atĩa? Tathomai ũrĩa erire andũ. Nĩ angĩgĩtuĩka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Athiri akiugaga atĩa? Tacokerai rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Njĩrona mũtumia ũyũ tararia kahora. Githĩ hatirĩ na kĩgũthũko. Tananĩrĩrai ũrĩa anĩrĩire nĩ kũmaka. Mwathani arogocwo. Ndagweta mũndũ rĩtwa agoka. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Ndagweta mũndũ rĩtwa geka atĩa? Rũgamai na igũrũ. No menya mũndũ ũyũ nĩ mũtengeru na nĩ mũhũmu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. We Samueli ukani we Irongo
Bwana asifiwe sana. We ciarinde wa 44 niki mutaroka ihenya mwathani arogocwo. Mundu uyu ni muhumu na ni muma na ni mumaku. Ukani reke twite athuri tondu anga ni athuri mendaga guthie kwe. Danieli, Bwana asifiwe sana. Mushume kiarie ukai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na no gwiciria no hari muthuri muraihu ta baba Morin kana tiguo. We kahora ona we ima nyumba yaku kokone mundu wanjira maundu. Bwana asifiwe sana. Mundu wanjira irongo ekubangite guka gwakwa hwaini ucio mundu ni mukari. Ugai ameni. Mundu wanjira Danieli na ni muhunjia wa kanitha wa Theophilo egukaga gwakwa rucio kiroko. Mundu wanjira Samueli ni hindi oima kuo. Ugai ameni. Mundu wanjira kahura ni mbeca atari. Ugai ameni. Na mundu ucio anjira maundu makwa na ndari ndweka atia. Na ndari ndweka atia. Mundu wanjira Muhammad ti muthaka ni mukuhi. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Turi urutani-ini. Hallelujah. Mundu wanjira maundu makwa. Andu aria maingihire raini-ini iyo ni athuri nyumai thutha. Bwana asifiwe sana. Akimatwara nginya haria atigite ndigithu. Uyu mundurume ni amukira inyuothe tondu ni anjira maundu makwa, tondu ni anyumburira maundu makwa. Uguo inyuorume hatire no ti inyue ni acia hindi iyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akianirira na akiguthuka. Ukani inyue murihetwo macani bonathi. Ukani muona ndikwenda bonathi yanyu hindi ingi. Inyue murihetwo kahua. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda mbeca cianyu cia kahua hindi ingi. Haleluya. Mwathani arogocwo. Inyue kanitha wanyu ndego donation ni athungu muhunjia kanyita ndora. Inyue mwena ndora ndikwenda ndora cianyu hindi. Bwana asifiwe sana. We atunyanaga mbeca cia migunda wendia migunda ukagerera gwakwa thaa thita nigetha igikinya thaa 11 ukorwo wi gwaku mbeca ciaku ni ndaiga. Ukani muone mundu wanjira maundu maria mothe nduire njikaga. Bwana asifiwe sana. Arume othe makemuma ki. Andu othe makemuma ki. Haleluya. Andu othe makemuma ki. Tondu ni anirira na nena ruo tondu ni enda gutwika ati ndekaga maundu maciewi. Bwana asifiwe sana. Mekaga na Muhammad, ugameni Muhammad. Mekaga na kahura. Haleluya. Niki kamukubangite gwika ati andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Alafu riu ningire ni Christmas na Danieli ri ni ari test ya nguo. Nguo cia ciana ni Danieli ukureha. Nguo ciaku ndikwe. Nguo cia Christmas cia ciana ndigwika atia. Mutumia akianirira akiuga maundu macio mothe ndikwenda. Haleluya. Irongore ugai enda gwo tondu wa tukutuku no irongo ni wa maciri hatire manoti ikarana maciringi. Bwana asifiwe sana. Tondu ihinda ria kumbura. Mwathani arogocwo. Kiariere ni onekaga te kanyamu. Haleluya. Ucie kuhewa mwena-ini wa rent na ni 8,000 coke ongera cia thitima na tokeni ni irari rent ya kuikara. Bwana asifiwe sana. No ngiohana te iguite urenda kuheo wira muritaritu. Mwathani arogocwo. Akianirira akiuga ukai mukone mundu wanjira maundu makwa mothe o maria ndaneka. Anjira nginya athuri aria ndi nao aceke
akuhi, atungu, araihu, atongu, athini, metukutuku, mefikifiki, megakari ga karori kainukagia andu marikia mahoya, maundu mao mothe ndikwe tondu waganu uria uma ndigitho-ini ino wothe nindi uigire thi na riu ndambiriria rwimbo rweru Ngai arokuohora thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akiohora mutumia uyu na kumbura gwake gugithie gukimuohoraga matungana na githuri kiria giguthiaga kuo thaa mugwanja. Haleluya. Danieli oiname. Haleluya. Ukani muone mundu wa njira ni ukainama ni kwihitha urehitha. Mwathani arogocwo tondu renda kugwe tondu haha hena umati wa andu aingi na nginya na coco wanyue hau guka wanyue hau arafu mutumia waku haha nacu no mutumia ni ambia kumbo ni ahono. Mwathani arogocwo ukaha George Tirisa haria ukaha Tirisa ukani muone. Bwana asifiwe sana. Ni hinda ria mutumia kwanirira na kuga ukani muona maundu maria mothe nduire akihitukira he George arora Tirisa ageka atia. George akona tare thutha-ine na Tirisa ha mutumia ucio ni mwega. Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganitie ihinda ria kumbura ri thina. Mwathani arogocwo. Andu othe magiuka na guoya maririkana nginya onangi mari gwake weekend maririkana onangi. Haleluya. Moima kuriha thukuru ya ciana na makora uria mekurihagira ciana thukuru ni ahonoki riu ugutigwo hau na rethiti we wiki. Bwana asifiwe sana. Angi moima kuriha nyumba mehaha na mbeca cia na rethiti ya agent magiuka magakora mutumia ni athi. Bwana asifiwe sana. Magikinya magakora mutumia ni ahonoki. Haleluya. Irungu tondu nake ni wagithura ithoko yoyo na matumbe na tunyanya na tudania na tutumenya tutiyukagio muno agithie kuingira kwa mutumia agakora aramwe ukani muone maundu maria mothe nduire njikaga ona nyanya ni ngurehage no nyanya icio ndikwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maundu macio mothe ngwikaga ndikwe. Ni ihinda ria mundu gutua matua agitua matua ma kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani. Haleluya. Kahura tutue nao ni arume aria matarutaga oyo kugura wau cia iria cia ciringi 5 na clips kuoha mutumia meciria ati ni endete ciana tondu cia ready made ni cia gukuona. Bwana asifiwe sana. Kahura na wau ciake atonganire na mutumia uroiga mbu ugai ameni. Nie ni ndahono wau twarira mukaguo twarira indo cianyu andu anyu. Nie ni ndohorwo kunyuaga ndigitho-ini ene. Nie ni njigire ndigitho yakwa thi na maundu makwa mothe ri ndimatigire maguru-ini ma Jesu Kristo. Ikarai thi na Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Hurirai Jesu witu ruhi ati ukani mukone mundu wanjira maundu makwa mothe o maria ndane. Puro uyu kou ndangiahinguriirwo murango tondu ndari. Naftali uyu kou ndangiahinguriirwo tondu ndari. Aya no ngirenda kwirwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. No agikorwo ni ohorwo na ndianirira na nioiga ukai muone mundu wa njira maundu maria mothe nduire njikaga. Bwana asifiwe sana. Ukai muone mundu wa njira ruo ruria ngeragira thiini wa ruo. Ukani muone mundu wa njohora minyororo ya ndira cioho cia kihumo. Bwana asifiwe sana. Mundu wa nduta kigongona-ini kia polygamy. Mundu wa nduta kioho-ini kia polygamy. Mundu wa nduta nyota-ini ya arume. Ukai muone mundu uyu. Bwana asifiwe sana. Noyo ni mundu rume wa arume aria angi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona arume makenire maigua ndari na niki hagu mataranirira atumia. Arume makenire maigua ndari
tondu nĩrĩngĩoririo nĩ rĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩgĩkinya mũtumia ũyũ akĩohorwo. Ihinda rĩgĩkinya akĩiga ndigithũ thĩ. Ihinda rĩgĩkinya rũrĩmĩ rwake rũkĩgarũrwo rũgĩtiga gũtuĩka rwa kũgucĩrĩria rũme, rũgĩtuĩka rwa kũgucĩrĩria andũ kĩũngano-inĩ na rwĩmbo rwerũ. Ngai arokũgarũrĩra mwĩkĩre waku wa maũndũ. Ngai arokũgarũrĩra rũrĩmĩ rwaku. Ngai arokũgarũrĩra meciria maku. Nĩ njũĩ ona andũ anyu matiĩtĩkagia nĩ wahonoki tondũ wa irumi iria wakoragwo nacio. Andũ nĩ metĩkagia na makaruta ũira makoiga we nĩ wahonoki. Bwana asifiwe sana. Ũkai mũkona mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe o marĩa ndaneka. Nĩ angĩtuĩka nĩwe Kristo, ugai hatirĩ ũngĩ ũrutaga wĩra ũcio. Gũtirĩ ũngĩ wohoranaga. Gũtirĩ ũngĩ ũrutaga andũ nyota-inĩ. Gũtirĩ ũngĩ wohoraga andũ cioho cia kĩhumo. Ũcio nĩ Jesu Kristo. Ona tiga kũria mũno mũtumia ũyũ. Ũcio nĩ mũrũ wa Ngai. Niwe arutaga wĩra wa gĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akĩũria andũ, katikĩũria roria. Nĩ angĩtuĩka nĩwe Kristo hihi. Nĩ nyonaga nĩonire anja. Ona tũrarĩ handũ hangĩ arahingũra itumumu. Ona no tũrarĩ handũ hangĩ arahũnia rũme ngiri cigana. Onawe nĩ waringĩrwo kĩama. Hĩndĩ yaku nĩ yakinya. Nĩ yakinya. Anjĩra ndirĩ mũthuri. Ona arĩa ndĩ nao nyũmba atanotia. Wohorwo kĩoho kĩu. Ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrutaga wĩra atĩa. Ũcio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na rĩrĩa maiguire na metĩkia biũ mũtumia ũyũ nĩ ohorwo, maandĩko maroiga nao makiumagara makĩgwata gũthiĩ kũrĩ we. Haleluya. Ona arutwo a Jesu Kristo ihinda rĩrĩ matiaingĩrĩtie andũ kanitha aingĩ ta mũtumia ũyũ. Na no menya kũrĩ mena ũira. Athuri mena ũira igũrũ rĩa mũtumia ũrĩkũ. Ona atumia mena ũira igũrũ rĩa mũtumia ũrĩkũ. Nĩ ũrĩa marĩrĩtio. Ugai ameni. Kamũcara gatikinyaga mũciĩ kamba gũkinya kwa mũtumia ũrĩkũ. Karũni gakĩoyo gatikinyaga mũciĩ kamba gũkinya kwa mũtumia ũrĩkũ. Ũguo atumia matũrĩte na ngacibũ makĩhoya akue. Haleluya. Jesu witũ agĩkorwo ti wa kũũraga nĩ wa kũgarũrania maũndũ. Makĩhoera ndumia ĩno ũru. Haleluya. Ĩgĩkorwo nĩ yaiga ndigithũ thĩ. Ĩgĩkorwo nĩ yaiga ũmaraya thĩ. Ona watumia magĩkena. Ũka nĩ muone Jesu. Ũka. No matiaikarĩte thĩ tondũ acio matiarĩ akĩĩgu. Mathiaga kuona Jesu na mai. Ũka nĩ muone Jesu nĩ mwega. Ũka nĩ muone Jesu nĩ mwega. Ũka nĩ muone akĩringa cia maĩ. Ũka nĩ muone Jesu nĩ mwega. Ũka nĩ muone akĩringa cia maĩ. Ũka nĩ muone Jesu nĩ mwega. Gakĩrĩndĩ kĩhonoka gĩthiaga gĩkiugaga. Kathuri mahonoka mathiaga makiugaga. Airĩtu mahonoka mathiaga makiugaga. Kana othe mahonoka mathiaga makiugaga. Gakĩrĩndĩ kĩhonoka gĩthiaga gĩkiugaga. Kanake mahonoka mathiaga makiugaga. Atumia mohorwo mathiaga makiugaga. Kana athuri mohorwo mathiaga makiugaga. Ũka nĩ muone Jesu nĩ mwega. Ũka nĩ muone Jesu nĩ mwega.
Ukani mwane akiri kasiamae. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kakirende kiano kagiria gagikiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kanothe maono kamathiaga makiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kanake maono kio mathiaga makiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Andũ othe manĩrĩre moige nĩ mwega ĩ. Ukai mwane Yesu ni mwega. Athuri mwanĩrĩre muge nĩ mwega ĩ. Ukai mwane Yesu ni mwega. Atumia mwanĩrĩre muge nĩ mwega ĩ. Ukai mwane Yesu ni mwega. Airĩtu mwanĩrĩre muge nĩ mwega ĩ. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kanake mwanĩrĩre muge nĩ mwega ĩ. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kakĩrĩndĩ kĩao kagĩthiaga gĩkiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kana athuri mohoro mathiaga makiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Andũ othe mahonokio mathiaga makiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Ona ciana ciohorwo ithiaga ikiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kakĩrĩndĩ kĩonokio gĩthiaga gĩkiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Athuri moimagara moigire nĩ mwega. Ukai mwane Yesu ni mwega. Atumia moimagara moigire nĩ mwega. Ukai mwane Yesu ni mwega. Airĩtu moimagara moigire nĩ mwega. Ukai mwane Yesu ni mwega. Airĩtu moimagara moigire nĩ mwega. Ukai mwane Yesu ni mwega. Airĩtu moimagara moigire nĩ mwega. Ukai mwane Yesu ni mwega. Aitumumu cioimagara cioigire nĩ mwega. Ukai mwane Yesu ni mwega. Aithua cioimagara cioigire nĩ mwega. Ukai mwane Yesu ni mwega. Gĩkeno kĩonekire kĩrĩndĩ gĩakũrwo. Ukai mwane Yesu ni mwega. Tumia makenire athuri mohorwo. Ukai mwane Yesu ni mwega. Athuri makenire atumia mohorwo. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kĩrĩndĩ gĩakenire nyũmba ciothe ciohorwo. Ukai mwane Yesu ni mwega. Ukai mwane Jesũ nĩ mwega. Ukai mwane Yesu ni mwega. Ukai mwane akĩringa ciama ĩ. Ukai mwane Yesu ni mwega. Ukai mwane agĩka manene ĩ. Ukai mwane Yesu ni mwega. Andũ othe mahonokio mathiaga makiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Athuri mohorwo atumia magĩkena. Ukai mwane Yesu ni mwega. Atumia mohorwo athuri magĩkena. Ukai mwane Yesu ni mwega. Na anake mohorwo aciari magĩkena. Ukai mwane Yesu ni mwega. Na airĩtu mohorwo gĩkeno gĩkĩoneka. Ukai mwane Yesu ni mwega. Na airĩtu mohorwo gĩkeno gĩkĩoneka. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kĩrĩndĩ kĩonokio gĩthiaga gĩkiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Athuri mahonokio mũthiage mũkiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Atumia mohonokio mũthiage mũkiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega. Kĩrĩndĩ kĩonokio tũgũthiĩ tũkiugaga. Ukai mwane Yesu ni mwega.
Ukani mwana Yesu ni mwega. Ukani mwana akihoni arwaru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andu aya othe makiumagara makigwata guthie kuri we nigetha mageke atia magekire uira. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ikarai thi tukinyie hau. Mwathani arotuiguirira tha. Hallelujah. Ndukaigue thina kwanirira na kuga Jesu ni mwathani. Ndukaigue thina kwanirira na kuga wi muohore. Ndukaigue thina kwanirira na kuga ni uhonoketio ni thakame ya Jesu Kristo. Ndukaigue thina ukiruta uira. Ndukaigue thina ukiumagara na njira ukai muone maundu maria njikirwo ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Ukani muone hinya uria wonekanite iguru riakwa. Ndukaigue thina. Bwana asifiwe sana. Mutumia uyu ndaconokire, ndaiguire thina, ndaiguire ruo, ndaconokire. Hallelujah. Na nditiria ciothe ciarĩ raini-inĩ agĩka mawaganu marĩa mothe me raini nawe meke atia. Nĩkĩ hau hagũkanja mũrarega mũroiga na mĩromo. Mawaganu mothe marĩa me raini-inĩ wĩke atia. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũiga ndigithũ no mĩige magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo. Na wetĩkĩra kũmĩiga, Ngai ũyũ arokuohora, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arogũtoranĩria, Ngai ũyũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai arokuohorera nyũmba yaku, Ngai arokuohorera mũthuri waku, Ngai arokuohorera mũtumia waku. Ciana ciaku irotuĩka cia kuohorwo na kĩrĩa ũtarĩ wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Ingĩkena angĩkorwo ndigithũ yaku nĩ ya kuohora. Ndigithũ ya mũtumia wa ndigwa yohorire ciana ciake. Hallelujah. Ũguo ndigithũ nĩ cigana. Nĩ harĩ ya gũkua mawaganu na harĩ ya gũtuanga mĩnyororo ya mathirĩ. Mwathani arogocwo. Ona we ndigithũ ya mathirĩ ĩrĩa wĩ nayo, Ngai arotuanga mĩnyororo ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra, gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩgũtahwo, na indo ciaku itikũhurunjwo. Tondũ na indo cia mũtumia ũyũ wa ndigwa itiahurunjũki, no nĩ ndigithũ yarutire wĩra ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndigithũ yarutire wĩra ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nao makiumagara makĩgwata gũthiĩ kũrĩ we. Na mũndũ athiaga akuĩte thĩna wake, mũndũ akuaga akuĩte mũrimũ wake, mũndũ athiaga akuĩte kĩrĩa kĩmuohete, akoiga niĩ nĩ njohetwo, akohorwo. Niĩ ndĩ mũrwaru, akahonio. Maũndũ manene magĩkĩka. Mwathani arogocwo. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ahonanagia. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ohoranaga. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ahonanagia. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga akaringa ciama. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ohoranaga. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga aringaga ciama. Na kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ohoranaga. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ateithanagia. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ariũkanagia.
nĩkaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩekaga wega. Guothe Jesũ athiaga nĩkaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ringaga ciama. Guothe Jesũ athiaga nĩkaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩahonanagia. Guothe Jesũ athiaga nĩkaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩohoranaga. Guothe Jesũ athiaga nĩkaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩahũnanagia. Guothe Jesũ athiaga nĩkaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ringaga ciama. Guothe Jesũ athiaga nĩkaga wega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩohoranaga, nĩahonanagia, nĩaringaga ciama, nĩahũnanagia. Ona gũkũ tũrĩ tondũ arĩ kuo nĩegwĩka maũndũ manene. Ũyũ Jesũ areka maũndũ manene ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Uyu mũrũ wa Ngai arokũringĩra kĩama. Uyu mũrũ wa Ngai aroririkana na ahotanĩre. Aroririkana kĩgongona gĩkĩ na kĩhotanĩre. Aroririkana mũthuri ũyũ mũtumia mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi na atuĩke wa kũmahotanĩra. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrotuĩka wa gũtũthara mawaganu-inĩ mehia-inĩ ma mĩthemba yothe. Tũthare mathĩna-inĩ, tũthare mathirĩ-inĩ kũrĩa wathiaga wekaga wega. Andũ ahũtu makona gĩa kũrĩa, andũ anyotu makona gĩa kũnyua. Kũrĩa guothe mũrũ wa Ngai wathiaga wekaga wega. Ambararia moko maku na igũrũ uge we mũrũ wa Ngai kũrĩa guothe wathiaga wekaga wega. Nĩtũkwenda wĩke wega kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩtũkwendete. Ĩka wega ngoro-inĩ citũ, ĩka wega mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũcerera Mwathani, ĩtĩkĩra gũcerera meciria maitũ, ĩtĩkĩra gũcerera ngoro citũ, ĩtĩkĩra gũcerera kĩgongona gitũ. Hinya waku reke wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Sera sera Ngai sera tũrathime. Sera sera Ngai sera tũrathime. Sera sera Ngai nĩguo tũhonokie. Sera sera Ngai nĩgetha tuonio. Sera sera Ngai nĩgetha tuohore. Sera sera Ngai nĩgetha tuonie. Sera sera Ngai nĩgetha tuohore. Sera sera Ngai nĩguo tuonokie. Sera sera Ngai nĩguo unjore. Torah,
Ndũngĩarenga no wega wega tondũ nĩ ũtĩĩte maguta. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ angĩ matatĩĩte maguta ona marũgama reke ndĩkie kĩbungo kĩu we Mwathani arogocwo na ũgakĩnyiha ũngĩenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wĩke atĩa. Haleluya. Uga niĩ ndĩ mũrathime na ndĩ mũririkane na ndĩ mũhotanĩre nĩ Ngai. Nĩ ndetĩkĩra kũiga ndigithũ yakwa thĩ ya mawaganu mothe ĩrĩa ĩkuĩte maĩ ma kũnyuo nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ndamĩiga thĩ ndigithũ ĩrĩa ĩkuĩte maĩ nĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme matikũnyuĩra ndigithũ yakwa. Nĩ ndamĩiga thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndigithũ yakwa ndĩkũnyuĩrwo maĩ nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ndamĩiga thĩ niĩ ndohorwo ndatigana na ndigithũ ndathi ngĩanagĩrĩra ngiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Ndigũcenjia na ndikũgarũrũka, ndikugũkwo na ndigũconoka kwanĩrĩra itũũra-inĩ kwĩra kĩrĩndĩ gĩothe ona andũ arĩa tũthiaga ogo-inĩ nao ndikũmetigĩra. Nĩ ngũmera ũkai muone niĩ ndĩ muohore gũthiaga ogo-inĩ. Ona andũ arĩa twaganaga nao ndigwĩtigĩra, nĩ ngũmanĩrĩra ndĩmwĩre niĩ ndĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona andũ arĩa tũtuaga cĩbu nao, ona arĩa tũiyaga kanitha nao, ona arĩa tũiyaga kambuni-inĩ nao, Mwathani tarĩa ndĩ nao gũkũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Naigua Samueli aiyaga kũndũ guothe. Samueli wakwe mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Uga Ngai ndigithũkania na mehia mothe na ũndigithũkania na ũũru wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Twĩte our mom aria kĩrathimo igũrũ ritũ tondũ nĩ twarĩkia. Tũtirĩ na kesa atĩ ũtukũ wothe twĩ thĩinĩ wa maho. No mũngĩigua nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũina gũtirĩ mũndũ wĩkĩte atĩa. Mũngĩigua nĩ mũgũkĩithia niĩ nĩ nitegũkĩ. Niĩ nĩ nitegwĩka atĩa. Arabu niĩ ndĩ mũhũtu. Na ndingĩkĩria hau. Ndakĩria hau handũ ha ngwere. Mũnyone TikTok-inĩ rĩ. Mũhunjia kũgwa nĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ũkĩra waria kĩrathimo igũrũ ritũ nĩgetha arĩa mekũ break ma break na arĩa megũtigwo matigwo. Ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩ nĩ wega ũthikagĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ti arĩa tũiyaga nao, arĩa tũtunyanaga nao, nĩ wega ũkamenyaga hau aca ti niĩ. Mwathani arotũteithia. Rora ũcio ũngĩ mwĩre ndakũmenya wega ũmũthĩ. Nginya cĩbu, nginya kanitha. Koguo twathi nĩ mũkaga mathandũkũ-inĩ. Waza hau Pastor Monica nĩ hwanĩrĩra. Koguo 44 nĩ tũgũthuthuria. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre niĩ ndĩ mũrathime na nĩ ndaiga ndigithũ thĩ. Kuma ũmũthĩ ndirĩmĩnyuagĩra. Ndĩ kĩũmbe kĩerũ.
tugateya Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na ni agirire kugocwo na ni agirire kwambarario. Ngai akurathime our bishop ni tondu wa utungata ucio no guori ucio ndeciria horo wa mutumia ucio guagiraga mai na hindi yo ni aramenya kuri andu mahithite nyumba wiri ucio nginya kiri uhithite rungu rwa gitanda Ngai ni arakiona nginya kiri uhithite thimu-ini mwithe clip video icio o delete delete ciothe itari njega. Mwathani arotuteithia ni tondu ni mwega na ni mutheru. Twacokia ngatho ni tondu wa ihinda riu. Tumura kanua gaku wire Ngai ni wega kuma muthenya wa Monday. Ngai agatuhe breakthrough ya magegania kana tiguo Pastor Lucy ithe ti itha cia Ngai. Reke itucokerie Ngai ngatho. Ngai ni ndagutia na ni ndakunenehia ndarugama ithenya-ini ndiricho wa Ngai gugucokeria ngatho ni kuhotithia kuma muthenya wa Jumatatu Ngai mutura muoyo ni kuri moritu ni kuri mohuthu ni kuri mauru maingi mokite thiini wa muturire wakwa kiumia-ini giki ende ni ungitirite ni undeithitie ni utumitio muthenya o muthenya ngoka kigongona-ini ngoka muthenya na Ngai nuko tuku ndionete uru amukira ugoci thengio ni tondu wa mitego ya shaitani iria tuite matuo ma kundega barabara ukamitegura thengio ni thu ciakwa iria ihurunjite na njira mugwanja thengio ni tondu ringi kwe gukoro kuri aria muigire tutigutoria makirugama ithenya-ini ria kuga ati igongona riri ti kurikirira no ni utoretie ni utoranitie Ngai urogocio na wambarario ni tondu wa gutuhotanira twakuhe ugoci wothe na twakwambararia ni unyitite nda ici citu miri no rimwe ni irahatirikaga no tugagutie na tugakwambararia kuri amwe turanyua ndawa no ni ukoretwo wi mwihokeku na wi mutheru na wi mutugi kuri amwe marongithie mena twana twa ngenge wiga waku koretwo uri mwihokeku iguru riao kuri amwe mena ciana nda-ini ciao wiga waku koretwo wi mwihokeku thiini wao kuri mena ndwari itiganite thiini wa miri yao wiga waku ni ukoretwo uri muingi iguru riao amukira ugoci na amukira gitio ni twakwambararia na ni twakunenehia thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai ni twacokia ngatho na ni twakwambararia ni tondu wa ihinda riu watuhe kuma muthenya wa Jumatatu ukoretwo wi hamwe na ithui nginya muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday ni utugitirite Ngai ni uturiithitie twanabanga igongona Ngai mutura muoyo ukagia bara ukagia rumena ukagia muku amukira ugoci ni urirehete revival njeru thiini wa Theophilus ni urehete uguori ungi mweru kuri athuri atumia anake na iritu thiini wa kigongona gia Theophilus thengio ni tondu ni wamurite no kari anoint ringi kigongona giki gia Theophilus no gatuhe undu ungi mweru twina gitumi gia gukwira ni wega thengio ni kweheria roho wa muku roho wa rumena roho wa juko roho wa jabanio roho wa irumina wa matharau thengio ni gutuhanda wendo tondu kiumia giki ukorwo kindu nyonete ni wendo munene gitio kinene na kuiguanira tha urogocio ni tondu wi Ngai twakwambararia na twakunenehia hurira Ngai witu ruhi no mwiri amukire ugoci wothe gitio giothe ni giaku ni twakunenehia Ngai na ni twakwambararia twagutugiria na twakuhe ugoci ni tondu wi Ngai ni twagucokeria ngatho maundu-ini mothe thengio ni tondu wa andu aria maheanite makarehe cukari kigongona-ini aria maheanite ona chocolate aria maheanite ona biscuits aria maheanite nginya matunda aria maheanite kindu giothe kiheanitwo nginya mbia ihothetwo kigongona-ini giki amukira ugoci Ngai twakuhe ugoci na twakwambararia ni tondu wa wega waku twacokia ngatho ni gutuhe generator korwo turehokaga thitima ni kurari na matiruka maingi but ni wega ni tondu wa gutuhe generator ti kawaida gutunengererie generator kigongona-ini giki ni guoko gwaku na ni hinya waku thengio ni gwatha machine ici ugatuma irute wira wega
nĩ kũngĩrĩ na disconnection ya shaitani no nĩ ũtũmĩte waya ici cikaruta wĩra wega macini yothe ĩhũthĩkĩte ona kamera ciothe ihũthĩkĩte twakuhe ugoci na twakwambararia thank you nĩ tondũ wa our producers nĩ ũmateithĩtie camera operators nĩ ũmateithĩtie nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku marutĩte wĩra wega rĩtwa rĩaku rĩrogoco na rĩambarario ndakũnenehia na ndakwambararia ũndũ-inĩ wothe wĩ Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũtheru na wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku ndingĩriganĩrwo gũgũcokeria ngatho ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ ngari ya mũndũ gwĩtwo George Kĩrĩme na mũtumia wake Triza ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkua andũ arĩa othe makoragwo me kanitha-inĩ hwaĩ-inĩ ndarigicĩria ngari ona thakame ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo onaguo tuugo ũndũ ũcio ti kawaida amũkĩra ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki hinya wothe nĩ waku rĩngĩ nĩ tũngĩragĩire na mathĩna matiganĩte ũrĩa aruti witũ a wĩra ũrĩa mekũinũka na andũ arĩa angĩ na cirika itũ no nĩ wĩkĩte ũndũ wa magegania hũrĩra Ngai witũ rũhĩ mwĩrĩ amũkĩre ũgoci wothe nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ rũcinĩ nĩ gũkoretwo na athuri nĩ gũkoretwo na atumia gũkoretwo na anake na airĩtu nginya ciana ona hwaĩ-inĩ taguo nĩ kũrĩ andũ mararara kanitha-inĩ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ mwĩrĩ amũkĩre ũgoci wothe twakuhe ũgoci wothe nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũtugi thengiũ nĩ tondũ wa hũri a inanda citũ twamaneana guoko-inĩ gwaku keyboardist na guitarist mũtũra muoyo ona Baba Blessing ũrĩa ũkoretwo ena drum set othe twamaneana guoko-inĩ gwaku twaria kĩrathimo igũrũ rĩao hũrĩra Ngai witũ rũhĩ nĩ tondũ wa kũmahe ũũgĩ no guũrio wa gũkorwo magĩthaka indo ici ciothe nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia rĩtwa rĩaku rĩrogoco na rĩambarario twakuhe ũgoci na twakũnenehia nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũhe our bishop agakorwo hamwe na ithuĩ nĩ kũrĩ ingĩ mambagĩrĩria na mationekane no akoretwo hamwe na ithuĩ ũtukũ na mũthenya twacokia ngatho twakwambararia twathiĩ na mbere kũmũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twaria kĩrathimo igũrũ rĩake no tugi wa Ngai na tha cia Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogoco twacokia ngatho ithenya-inĩ rĩa kanitha wa online kanitha-inĩ wa Theophilus Television twaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ matũnyitĩrĩire na mbia ciao na mahinda mao na mathaithana matũthaithanĩrĩire makoretwo me hamwe na ithuĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao twakuhe ũgoci wothe nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogoco hũrĩra Ngai witũ rũhĩ mũcokerie ngatho nĩ tondũ waku mwĩre nĩ akũhotithĩtie gũka kanitha ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũhotithia gũka kanitha-inĩ nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ twakũhe ũgoci nĩ twakwambararia kũrĩ andũ makoretwo magĩũka mũthenya o mũthenya na tondũ wĩ Ngai na nĩkĩo Abraham agwĩtire Jehova Jireh tondũ wĩ mũheani twĩhaga gũkwĩra nĩ wega tondũ wa gũtũhe tigiti wa gũka kĩgongona-inĩ nĩ ũkorwo tũhete financial breakthrough hũrĩra Ngai witũ rũhĩ mwĩra nĩ wega nĩ gũkũhe tigiti wa gũkaga kĩgongona-inĩ agakũhotithia gũfuel ngari yaku agakũhotithia kũrĩha matatũ kana kũrĩha bodaboda kana tuktuk amũkĩra ũgoci Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twakũnenehia mũno na twakwambararia twakwĩra wĩ mwega Ngai tũkoretwo tũgĩtiga ciana citũ mĩciĩ tondũ tũmwe nĩ tũnini twĩ cukuru amwe nao me cukuru nĩ day scholars na tũinũka mũciĩ tũkoraga ciana citũ ci njega nginya tũcũcũ twitũ nginya arĩa maikaraga na aciari ao tũkoraga mĩciĩ itũ ũtũgitĩrĩte gũtiyĩtwo gũtithũkangĩtio ciana citũ itihĩrĩire kũu amũkĩra ũgoci Ngai gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku ũnene wothe nĩ waku Ngai tũgathiĩ na mbere gũkunĩka ciana citũ na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru twagũthathaia na twakũnenehia twakũgoca na twakwambararia amũkĩra ũgoci Ngai amũkĩra gĩtĩo nĩ gĩaku Ngai ũnene wothe nĩ waku Ngai nĩwe twambararia
na niwe twanenehia ritwa rĩaku rĩrogocwo na ritwa rĩaku rĩambarario nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia nĩ twagũteo ũgoci wothe nĩ tondũ wĩ Ngai mũthenya wa rũciũ arĩa magakorwo marĩ gũkũ twathiĩ na mbere kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tũkĩ-break mũthenya wa Sunday twahoera igongona citũ ciothe cia Theophilus churches kũndũ guothe gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya twahitha kanitha wa Theophilus thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha tungatĩria Theophilus thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha athuri a Theophilus thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha atumia Theophilus church thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha anake a Theophilus churches thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha airĩtu a Theophilus church thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha twana twa tũhĩ na twana twa tũirĩtu twa Theophilus church thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndahoera igongona rĩ mũthenya wa Sunday ndetia breakthrough yumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndetia hinya mwerũ twakũma shaitani twaharagania njemo cia mũcukani twaharagania magongona ma diviners twaharagania magongona ma witchcraft twaharagania magongona ma sorcerers magongona ma devil worship mothe ona magongona mothe ma daimono nĩ twamaharagania matigathũkia igongona ritũ Sunday nĩ twamahurunja na twaria mwaki wa Roho Mũtheru twakunĩka mũthenya wa Sunday thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twawĩtĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũtũhotithie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru nĩ twagũthathaiya twakũnenehia na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru arĩa megũtigwo magĩthathaiya makĩgoca Ngai igongona rĩrĩ gũkinyĩrĩre arĩa megũkoma ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ona arĩa megũtigwo ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩa mekumagara ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega tugetigora rĩmwe na wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahũtire tiga wanjaragĩria kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri haya ndũgethe mũrata nĩgetha ũmũrathime na ndũkageithie ũrĩa mũriganĩtie nake cenjia rĩu Pastor Lucy ndũkĩrathimĩte mwarĩ wa ithe witũ mũno ndũgĩcenjie rĩu mũrata cenjia mũrata ũrĩa ũterĩga kũgeithia ũtigire wĩna mũrata mwerũ we Pastor Monica nguonaga ũretha nona Samueli tu mwathani arotũteithia na twĩke wega koguo tũka break mũthenya wa Sunday na arĩa magoka gũkũ no sawa na rũciũ no tũgakorwo twĩ gũkũ koguo no tũka break mũthenya wa Sunday o mũndũ agathoma kwao kanitha a 44 mũgakorwo 44 a njatha-inĩ mũgakorwo njatha-inĩ na Kawangware nĩ tũkanyitanĩra na Ngai witũ nĩ mwega a Naikuru Theophilus Church Pastor Dan twĩkĩre ũguo rũgama wĩke ũguo kanitha mwĩre irathimwo nĩ Ngai Theophilus Church Nakuru magathoma kwao Theophilus Church Mtalie gwa Pastor Caro magathoma kwao Theophilus Church Thika kwa Pastor Francis Maina magathoma kwao Theophilus Church Kague gwa Pastor Mokuha magathoma kwao Theophilus Church kũndũ gũgwĩtwo Flyover kwa Pastor Rofia magathoma kwao na kũkũngĩ Mombasa
Nanyuki kwa Pastor Ruth agakoria mwena wa Nanyuki Irikie magathoma kwao. Theophilus Church Mombasa magathoma kwao. Ira Ngai irocio ngi no igua mwire rathimo ni Ngai. Ashirika Theophilus Church 44 ya igwoko iguru mere marathimo ni Ngai. Theophilus Church akundu gugwitwo Jetha-ini o ya igwoko iguru mere marathimo ni Ngai. Theophilus Church Kawangware moe moko iguru mere marathimo ni Ngai. Na Ngai witũ ameke wega. Theophilus Television kigongona kiu moe moko iguru puro nduri wako kai nawe puro tekuririkana mere marathimo ni Ngai. Theophilus online members marugamirwo ni George Kieri mena trizo ya imoko iguru ugai marathimo ni Ngai. Ngai amwike wega na murathime na murwirire na muhithe irocio ngi Jehova rokurathima aha Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ngeithio cio ngimwire Jehova rokurathima na akumenyagirire rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Kanitha wa online Jehova romurathima na mumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova romutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Theophilus Television members Jehova romurathima na mumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova romutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Turathime our bishop Jehova rokurathima na kumenyagirire. Tuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Wirathime uge Jehova rodathima na umenyagirire. Jehova rotuma uthio waku na wega waku. Jehova rodirira githithi giaku na tume ngiage na thayu. Wirathime ringi Jehova rodathima na umenyagirire. Jehova rotuma uthio waku unjarire na wega waku. Jehova rodirira githithi giaku no tume ngiage na thayu. Amen. Ngai tomurathime na mwike wega na muonekanire. Ngai twarathima caire tuguthi kunywa na kiria tukurianiria twacithiriria na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndarathimo na biscuit ici tugiciria twaciamura na mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Ndugiciohore ke Pastor Lucy unegetho negere Pastor Irongo ciohoro twambinengere andu ciaga kuigana hena katoni ingi igiri na haha thiini turareheirwo ira na aria ratureheire Ngai amurathime. Ciohore negetha ucinengere andu. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Theophilus Church Njathaini mena mahoya makuhinga kuria na kunyua kwambiriria thaa 1 cia rucini inyagia thaa 1 cia hwaini, ugitongorio ni Archbishop John Githire. Mateithario aria mahoyaga, haleluya. Mena Bishop Recho wa Kuria. Wi mwega Ngai ithe, wewe ikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twaiga wi mwega. Jesu we ũrũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe wi mwega. Roho Mũtheru wehokeirwo gũikara na ithuĩ gũkũ thĩ twaiga wi mwega. Nĩ twakwambararia. Nĩ kwambĩrĩria Monday ya tariki 6 mweri wa gatatu nginyagia Sunday ya tariki 12 mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Ngai Mũtheru na we Ngai mũnene, nĩ twagũthathaiya twagwĩtigĩra mũno. Wi Ngai ũtarĩ itherũ, bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ tũkuonete. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marũrũi. Ndukae kwĩrira gĩtũmi kĩa mũrũguo kwe mũtharaba-inĩ, ndukae kwĩrira Ngai. Nĩ mahoya ma thikũ 7 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha twĩthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Oguo wahonokirie Nuhu marĩ 8, oguo wamahonokirie, noguo kũhonokia, noguo kũhonokeria athuri aya, noguo kũhonokeria atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona noguo kũhonokeria kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndagĩtua thabina ĩrĩa yahonokeirie andũ 8, ĩno nĩyo kũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.